Hoa uregani uria uratongorio ni kanini kega kwanirira kigomano giki nigitirie kioni anireire guthie na mbere gwa kigomano giki thutha wa mucemanio na aikariri ite a kiama giki kuma kaunti ciothe, mucemanio uria ugwikinyitio ni munini wa muikariri gite David Murathe. Kigomano kia ajumbe a kiama kia Jubilee kiria kihariirie gukahanika tariki 22 mweri uyu toria giatangathitwo na mutongoria wa Jubilee Uhuru Kenyatta. Nikio kiuma njeda nene ya mucemanio wa aikariri ite a kiama giki kuma kaunti 41 guothe bururi-ini. No rio tongoririo ni mwandiki munene Jeremiah Kioni na munini wa muikariri gite David Murathe aria mahinyiriire kigomano giki no gigathie na mbere toria gibangitwo. The NDC as notified to the members of Jubilee Party by our party leader will be held on the 22nd of May and the 23rd of May. So ignore anything else you see anywhere, including some of the newspapers. Mucemanio umuthi na niguo Governing Council no agutafariria wega National Delegate Conference ira ititwo ni party leader tujue mbivu na mbichi. Adu magetora hau mbere ya delegates tonicio cia thurire andu na no cio igutwithania macira maya. Gikaro giki giokete thutha wa ndũgamano ya utongoria iria ikoretwo igumiire kiama giki gatagati ka utongoria wa kiama na mwahu wa uregani kiama-ini giki. No rio ratongorio ni mũmbunge wa Iala kanini kega ta mwandiki munene wao nake Sabina Shigeta mutongoria wa kiama giki. Thutha wa kanini kwanirira gukanjwo gwa kigomano kiu undu uria Kioni ateanĩirie akiuga ndarĩ na hinya wa gukorwo akiheana mwerekero wothe handu-ini ha kiama. Gutire handu kanini agithie kuruta advert gukaja mucemanio witutwo ni party leader. Mucemanio uria wetirwo na ugitangathwo magatheti-ini wasainitwo ni party leader na gutire mundu toy party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta. Riu iyo ni ta kugurukana ndungimenya ni ta ki. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu. Hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku ama kuja kupiga ofisi na mawe. We kuja kwa NDC sema mimi ninasikia kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni mtoto kwangu, sasa nitamtoa kwa usukani wa Kenya hii ama uongozi ya wa Kenya. And we see where you go. Hindi ya mucemanio uyu Kioni na Murathe ni makuruhanirie ngucanio ĩno na gukorwo irũgamĩrĩirwo na gwakĩrĩrio ni atongoria nene thirikari-ini. Makiuga uyu ni mũbango thirikari ikoretwo naguo gwa kũhotomia ciama cia mwena wa mũng'ethanĩro no makehĩta kwaga kũguoyohio na kũrũgama na Jubilee. Na hii vita sio ya Kioni na kanini kega, msidanganywe na mtu. Hii kuna mtu ambaye ako na haja sana, kwa sababu tulifukuza yeye kutoka chama ya Jubilee. Sasa anataka kutuonyesha kwa sababu yeye sasa ako mamlakani atajilipiza kisasi. Mucemanio ningĩ nĩ ũhinyĩrĩirie atĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta nowe mũtongoria wa kiama gĩkĩ. Gũkũ magĩteanĩria mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mwahu wa kanini kega atĩ watho nĩ ũgirĩtie Uhuru Kenyatta gwĩkuruhania na ũteti o wothe. Na oho mateanĩria mogarũrũku marĩa merĩkanĩte gũtabania ũtongoria-inĩ wa kiama gĩkĩ. Just like Kimathi and others, and we have the body of the wife on Saturday, chose to fight for this country kupitia damu yake, mwili na damu, because the law was not making sense. We are going to fight for Jubilee through the same approach. Wagwetererwo riu ni kuona no kufucia mbere yuri ungi gatagati ka miahu ino yeri ya Jubilee kuona othe mathiete na mbere kwinyita iguru rigie kigomano giki. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Mohora Wagunya. President William Ruto ni ateteire riendekithia ria thirikari ria kurenga aruti wira gicunjĩ gĩa 3% kia mĩcara yao niguo guteithĩrĩria waki wa nyũmba cia raithi, akiuga ĩno noyo njĩra ya gukinyanĩria kĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ kĩrĩa amereire hĩndĩ ya kambeini. Ruto arĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Bellevue gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndereti ikonainie na riendekithia ria aruti wira kurengwo gicunjĩ gĩa 3 harĩ mĩcara yao nĩ ikoretwo ĩkĩamũkĩra ũregani mũnene kuma kũrĩ aruti wira. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Na ona thengia wa ikundi ici gucakaya maya nĩ mendekithia ma kũmahatĩrĩria makĩria
President William Ruto akinyereirie gakanoko gaciraga gutigirira mukenya wa gikiro gĩa thĩ niegira na nyumba yake. Nimesikia watu wengine wakisema mimi niko na nyumba, ni mimi niko na haja gani na kucontribute. Wewe uko na nyumba kwa sababu uko na kazi. Yule ambaye hana kazi ni Mkenya pia. Na hiyo kazi uko naye sio kwamba wewe ni special. Kama vile wewe ambaye unapata mshahara kubwa uko na mortgage, hata yeye apate nafasi ya kuwa na mortgage so that we become all homeowners in the Republic of Kenya. Arigongona-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Lang'ata ũnyitanĩri-inĩ na kĩgenda kĩa Lab Fund, Ruto augĩte mũbango wake nĩ kuongerera waki wa nyũmba ici kuma nyũmba 50,000 o mwaka nginya nyũmba 200,000 o mwaka. I want us to be very clear. We are not only increasing the number of housing units that we are going to build as a nation from 50,000 every year, but we want to increase it to 200,000 every year, and we want to make the proportion of affordable housing from 1% to 50% of all the houses being constructed in the Republic of Kenya. Ruto nĩ akũranĩte nditi ĩrĩa ĩgũmagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya harĩ wĩgwatĩri wa nyũmba, agĩtĩtĩrithia wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra Akenya a ikĩro ciothe nĩ magĩa na kanya ga kwĩgĩra nyũmba ciao. Gĩkĩ arĩ kĩmwe kĩa iria ciarĩ ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida anaweza kupata nyumba atanunua kwa bei ambayo inatoshana na mapato yake, shilingi 4,000, 5,000, na baadaye awe na nyumba ambayo anaita ni yake. Ni kuhakikisha ya kwamba tunafanya pamoja. Manifesto tulioandika na tukauzia Wakenya na wakatupigia kura sio gazeti ya kuvunga nyama, ni sera ya kuendesha serikali. Sijui kama tunaelewana bwana. Ica ikuhĩ amwe ya thiriti ya president nĩ makoretwo makĩonania kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩrĩ, rĩu Ruto akĩmahe mũkana wa kwaga kũingĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro mũno makĩria maũndũ-inĩ makonainie na ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Na hawa viongozi nilifanya kampeni na wao walinisikiza vizuri nikisema kuna mpango ya housing, si ndio? And it was public. Nilisema tuko na mpango ya housing. Sasa msinikeuke hapa katikati, kwani mlikuwa mnafikiri hiyo housing ilikuwa ni siasa ya maneno ya kuongea tu porojo? Rĩrĩ nĩ rĩendekithĩtio nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta, no rĩtiakinyanĩire kũrũmĩrĩra ũregani kuma kũrĩ ngwatanĩro cia aruti wĩra hamwe na arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Igoti rinene muthenya wa rũciũ nĩ rĩtanyĩtwo kũrekereria itua rĩa kana nĩ rĩgũteanĩria watho wa kũhinga akaunti 25 cia bengi cia mũhunjia Ezekiel Odero iria ciahingirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ maabitha borithi mahithũkĩire kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma ũrĩa ũrĩ rungu rwa mũhunjia Ezekiel. Thutha wa mawakiri a mũhunjia Ezekiel Odero gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda igoti rĩteanĩrie watho wa kũhinga imwe cia account cia mũhunjia ũyũ, rĩu igoti rĩa Milimani nĩ rĩtanyĩtwo gũgakinyanĩria itua rĩao mũthenya wa rũciũ rĩa kana account ici igũthiĩ na mbere na kũhingwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 kana aca. Maafitha ũthuthuria a DCI nĩo maikĩtie ihoya rĩa kwenda akaunti ici hingwo nĩguo marĩkĩrĩrio thuthuria magĩkũĩra imwe cia mbeca iria irĩ akaunti-inĩ ici nĩ cia magendo. They ask for 30 days. The court gives them 7 days because on the day we came back to court, they had not done anything. For 7 days. She has asked them to do an affidavit. They've taken to the bush. They are not here. That's why she says she can't file anything. That is a clear admission. To honor those orders must die now.
Maya mahanĩkĩte rĩrĩ maabitha borithi mahithũkĩire kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ rungu rwa mũhunjia Ezekiel kaunti-inĩ ya Bungoma. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Francis Kioli akiuga marakunyeirwo nĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kanitha ũyũ. Sasa hivi ikiwa mtu atataka kuanzisha kanisa akupe stakabadhi za kanisa hilo, na pia aende ajadiliane na aende atafute ambaye akupatia certificate ya kanisa ambaye katika usajili ya katika inafuata utaratibu wa usajili ya makanisa ama societies. Hii kanisa mimi ni jirani yangu, haijaingia na watu wengi. Sunday unaweza kuta watu kama 5, 6, watu 3. Kikubwa mwenye naona hapa ni pastor na vijana kama 2, 3 na wamama, si watu kama ni watu wengi tu hivi. Ũndũ ũyũ ũkĩte mathaa manini thutha wa thirikari kũruta notithi ya thikũ 30 kũrĩ mũhunjia Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center and Church na Paul Mackenzie wa Good News International Ministries gũtarĩria gĩtũmi gĩa kũgiria kanitha ciao ihingwo, kuona kũrĩ maũndũ ma kĩwatho matakoretwo magĩkinyanĩria. Maya magĩthiaga na mbere, mũhunjia Eliud Wekesa kana Yesu wa Tongaren nĩ akinyĩtie igoti-inĩ rĩa Bungoma nĩguo gwĩtĩka thitango iria imũgũmĩire. Ũndũ ũyũ ũgĩũka mathaa manini thutha wake kũhũngwo mahũri mũthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ maũndũ megemaine na kanitha wake. Wekesa ekũhingĩrwo nginyagia mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kana nĩ egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thikũ makĩria nĩguo marĩkĩrĩrio thuthuria wao. Maana siwezi sema ni baya, maana sisi wote ni binadamu na Mungu amepeana itara mbalimbali na vyeo mbalimbali. Kwa maana sisi wote tulivyo hapa wote, sisi wote ni kasi hapa kwa Mungu. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Tuingire thiini wa ikereka riria keri ria mohoro maturaini mutaratara wa miario ya uiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro ni woete mwerekera mweru kana mwerekero ungi thutha miena ino yeri kwaga kuiguithaniria kana miario ino ibatie gutabanĩrio bunge-ini kana nja wa bunge. Gukiri uguo riendekithia ria gutabania miario ino rungu rwa watho wa president ni reikirio nja ni miena yeri kuona mamwe ma mateta maria maheanitwo no marehe ucenjia wa gatiba mutaratara-ini uyu uria utangiambiririo ni president. Ona thutha wa kuhaririria mendekithia maria mekuheo muhari wa mbere mieri-ini ya uiguano hari thikũ 60 iguka, kamiti ino ringi niremetwo kuiguithania muthingi uria mieri ino ikuoya thiini kana nja wa mihaka ya bunge. Itua riria riuma rikinyaniria umuthi riu rirarĩrĩirio nginyagia Jumatatu ya kiumia giukite, na riu kamiti ino itigitwo na matua meri kuona itua ria kana riathani ria president gatheti-ini ya thirikari no rihuthike ni riikitio nja. We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order or presidential gazettement. And there are many reasons for that. Kuringana na muikarigiti wa mwena wa Azimio Otiende Amollo, mutaratara uyu ureganitwo naguo kuona mamwe ma mendekithia no macũngĩrĩrie gũcenjio gwa gatiba mutaratara uria utangiambĩrĩrio ni president. There is contemplation of issues touching on the constitution which might well require constitutional amendment. You will remember that the Supreme Court held in the BBI case that no amendment can be initiated at the instance of the president. And for that reason, we recognize that to the extent that some of those issues have been raised by the president in parliament and also through these talks, then we would stand in danger of negating our work. Umwe wa mateta ma Azimio ni maumirira ma githurano kia president mwaka muhituku na uguo gwitikaniria mutaratara wa riathani ria president agugutaurwo ni marakura na president William Ruto ta president muthure. Riu kamiti ino itigitwo na itua ria gutabania mierio ino rungu rwa mutaratara wa bunge uria onaguo Azimio iraregana naguo makiuga matirehoka wiathi wa bunge. Amwe ya bunge ya Azimio ni mathamire Kenya Kwanza undu uria wakunderirie uingi wao. We want to exude confidence that by the end of Monday we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks, and we will announce that to the nation on Monday. Azimio makoretwo makiendekithia mierio ino itabanio nja wa bunge niguo honge ingi ikuruhanio na Kenya Kwanza makauga honge ingi ikuruhanio itigokorwo na wiathi wa kuheana mawoni mao imwe kwa imwe o tiga kugerera ameba kamiti ino. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work. Kugikinya mutaratara wa bunge niguo kuiguithanirio Jumatatu ya kiumia giukite niguo kamiti ino ikindirwo kiwatho uhotekeku wa kura ya mawoni ugukorwo gicuniria kuona mamwe ma mendekithia no nginyagia makuruhania muingi. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Muhuri biacara umwe guku Nairobi ni aikitie ihoya kuri minister wa ukinyaniria Eliud Owalo kuingirira na gutuithania ndũgamano ya marehi na kambuni imwe ya mitambo ya ukinyaniria iria oigite niregete kumuriha muigana wa ciringi milioni 4.5. Teresia Wanjiku oigite igeria ria gukinyira kihoto rikoretwo rikiringa ihiga na riri iritu nginyanagia gutharikirwo na mikana na riu akiuga ni aharite thutha wa gutahwo ni mabegi. Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo ni ahoetwo kuingirira na gutuithania ndũgamano ya marehi gatagati ga kambuni igiri cia mitambo ya ukinyaniria iria ikoretwo ho kiria ma miaka 6. Ihoya riri riikitio ni muhuri wa kambuni ya ira ikuruhanagia na mitambo ya ukinyaniria thutha wake kwaga kurihwo muigana wa ciringi milioni 4.5. Ndarutagira kambuni yetagwo TKM Maestro ndina kio muthenya wa umu ni ati kambuni iyo ciakwa matari mandiha muigana wa milioni 4.5. Wanjiku oigite mandikaniire kandarathi na kambuni ya TK Maestro miaka 10 mihituku kugathika boosters cia kambuni cia ukinyaniria no thabari ya marehi ma muigana wa ciringi milioni 14 ikoretwo iri ya maithori. Ni andu mararuta wira munene muno thiini wa Communication Authority tondu ni andu maruta wira wa boosters cia Safaricom, cia Zain na maundu maria me na uhoro wa fiber
ni andu mena mbia no riu ni nguhoyaga ati nyone o uri ingihota guteithiririo. Oigite murugamiriri munene wa kambuni ino akoretwo akimuhahithia na kumutharikira undu uria warekereire goti-ini kuria athirwo arihe muigana wa ciringi mirioni 1 cia kurugamirira marihi ma thibitari. Indi ahurire ario wiki ahura ario wiki ni ndahotire guthie thibitari nginya ngioya P3 kiriricua na tugithie cira thiini wa Kibera Law Court. Cira wathire gwituika agituika ni akundiha injuries iria ndari nacio ndarikia kuriha ngikimu withdrawira case tondu ngikirwo yo ya assault ndianyitanite na uhoro wa mbia. Wanjiku ataririe muthe wayo arigereine ria gwetha kihoto giake akoranire na maruru ma murugamiriri uriu akihoya Minister Owalo kuingirira ndeto ino. Umuthi ndathie wabici oka nathie anjitira security amira inyingate ati gutire ndiagiriirwo gukorwo ndi kuu ndamuria ndukindihe mbeca ciakwa niguo hote gukorwo nie ngikiehera akorwe violent kuri ni acoka auma nathi thiini wa minister wa telecommunication nyone uri andu acio mangiingirwo mahote kundeithia tondu nie ndi mnyonge ndire na kindu ndi nakio thaicio na indo ciakwa ni gutahwo ndiratahwo ndire ni ati ahana nyone uri mangihota kuingirira niguo Tony Monda ahote kundiha mbia ciakwa na nie niguo athie wira na mbere wake na nie kone uri ngugithie na maisha na mbere. Igereria mwandiki witu kwaraniria na murugamiriri uyu niguo kuigwa mwena wake ritina kinyanira thutha wake kwaga kuoya thimu no thutha wa kumwandikira ndumiriri nini tukimumenyithia kira turamwethera murugamiriri uyu aratucokeirie kugerera ndumiriri nguhi akiuga niwe gutumira ritwa ria kambuni na mikana gwitia mbeca kuma kuri andu kiumbe na kumemerekia uhoro wa maheni ni mugaru na watho. Wakiri wakwa ni ekwambika mateta kuri ruhonge rwa borithi kambuni yanyu na kanja ya guthurima wandiki wa mohoro Media Council of Kenya. Oho wiharirie gugekinya ceceni-ini ya borithi wetu thutha witu kwandikithia mateta nao. Ngiribotera Kameme TV njeta Gitau wa Wanjiku. Reke riu tumurike riboti haha ya kieha. Mwana wa muthenya umwe ni ahonoketio kuma irima-ini ria kioro riria araikitio ni nyina mwena wa Kagumo county-ini ya Kirinyaga. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa kuhoria mwaki Shujaa John Kiama maramenyithirio kuri na mwana urariraga irima-ini ria fiti 60 na thutha wa gwikinyia maramuhonokia ende nyina ni aretharite na riu mwana uyu ararigitwo thibitari-ini wa Kirogoya. Mwana uyu wa ukuru wa muthenya umwe uri na kilo 3.5 kurerikana araikirio ni nyina mumuciari irima-ini ria kioro ria fiti 60 mwena wa Kagumo county-ini ya Kirinyaga mathaa manini tu thutha wa kumuciara. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa kuhoria mwaki Shujaa John Kiama maramenyithirio mathaa-ini ma utuku ni aikari a tauni ya Kagumo kuri na mwana uraririra kioro-ini kimwe tauni-ini ino na thutha wa gwikinyia marakora mwana uyu ari muoyo na mihango ya kumuhonokia rambiriria. Ria turakuhiriria hau ni turonirio hara kioro kiri twathie turakora kwina kana kau thiini undu ari munene muno ni corrugation tondu kioro giki ni permanent na ni gia 60 feet na kukimomora niguo undu urai na thina muno tondu ungihitia kahiga o kanini kagwe kana gaka no gakue na kangikwa ke moko-ini mahonokania ni undu muru muno koguo turetherera na kou thutha kwa neighbor ndarani mukorogeru kou gwake nyumba ciake bena kamugunda turenja turaingira na guku kioro mwena wa thutha na turathie na turabota kuokoa kana kau uguo. Thutha wa kumuhonokia mwana uyu ni atwaritwo thibitari-ini munene wa Kirogoya kuria aratangikirwo na kwa ihinda riri ndari ugwati-ini. Ndagitari ni rakamukire wega tona ambulance no ni racokire iroka turanyitanira uguo riu mwana athiete na mbere na gukura ni kihi kia 3.3 kg. Airetu anini aria maragia ciana ni moritio kwaga gutabania ciiko ta ici. Ni mekwenda matuike very careful tondu mwana uyu mwana wa kihi na micii mingi ona irathira ni undu wa andu makigeria kwetha ciana andu makahuthira lot of money makigeria mathondeko niketha magie ciana na we waheo mwana onguo toyo arakageire na immediately ona ndene ikara na ari ithaa rimwe arakorwo ni agikia kioro. Nyina wa mwana uyu ni aretharite thutha wa gutabania giko giki indi maabitha borithi no marethana nake. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina
wa Kĩerie. Uguo niguo gukihana kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na tugakiuga hongera kuri aria marakigeririe na kuhonokia muoyo wa mwana ucio, na ningi no tugukiuria ati ungigikinya handu one ati maundu ni makuritoheire no wega gukiaraniria na aria makiri hakuhi nawe, amu ndigugiciria ati andu othe no makiremererwo ni murigo wa kurera mwana ta ucio. Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maturaini hwaini wa mothe, no gukorwo na kanya kangi ga gukorwo kimenyithio maundu mangi maria mahanikire thiini wa mutamburuko wa mohoro uria gukorwo kinengererio ni muruna wakwa Njoroge wa Kimani. Nie ngwamba gukugira uhoro ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tuma na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ciiko raria thayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana.